turute he undu tutekite arenda twike na muno twike maundu mekugocithia ritwa riake akiriguo na twarie miario igutuma ritwa riake ria barare ona makiria rucine rwega mwiroreri haria hothe uri karibu sana ni twakunyita ogeni thini wa tabarire no ya Inoro rucine iria yambagiriria riu thinacara nginya thaa 3 cia rucine twarikia nigetha tabarira yake muri na wegoka niguo ni twendaga kugweta kana guthoma kiugo kia rucine tukiambiriria ta kiria gitumitwo rucine rwega ni mundu ugwitwo Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Tetu Nyiri githika muno Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Tetu Nyiri na tugeithaniria ku Gatumbiro tugeithaniria Tetu tugeithaniria Nyiri yothe magithie mere good morning ni aitu ni andu afata ni tumendete Major Samuel wa Ng'ombe ratura tuthome Thimo 16 muhari wa 14 Thimo 16 muhari wa 14 Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Tetu Nyiri aroiga ati maruru ma muthamaki nita arekio agikuo ende mundu mugi no kumahoreria ati ungithoma Thimo 16 muhari wa 14 yugaga maruru ma muthamaki nita arekio agikuo ende mundu mugi no kumahoreria thengio muno Major Samuel wa Ng'ombe wa kuma Gatumbiro Tetu Nyiri nigututumira kamuhari kau ka rucine rwa umuthi karia karoima Thimo 16 muhari wa 14 tareka jokere uri gijoroga nigetha manyite ati maruru ma muthamaki nita arekio agikuo indi mundu mugi no kumahoreria ati indi mundu mugi no kumahoreria ati marakara maruru ma muthamaki nita arekio agikuo indi mundu mugi no kumahoreria Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rio ritorekerea mureri turarigocagwo tene na tene amen amen na nigutuike guo Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Kamau Ngai witu ni mwega Kamau nio macenjagia God is good all the time and all the time God is good Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema hata asubuhi ya leo ambapo tutakuwa na MCA Mheshimiwa Karaja wa Mariamu kutoka Naivasha East ndio mgeni wa leo asubuhi wakati ya siasa anatokea pale Naivasha East Karaja wa Mariamu na no mutongoria wa MCAs thini wa bururi wa Kenya niwe tugukorwo nake tukiurania atiriri kuria matura-ini ri watho wa kigeno rahutia andu atia na mimi leo nitakuwa na matangazo ya biashara tutakuwa na Boniface Karori meneja wa mauzo kampuni ya Silver Seeds Properties tunamkaribisha pia na hii leo pia tuko na leo kuna maandamano na tunataraji kwamba itakuwa maandamano ya amani ni matarajio yetu ati ni maandamano ya amani na leo pia tuko na na leo jioni ni wewe utakuwa leo usiku kwa hivyo leo utoki hapa wewe karibu sana wale hodi uratwirorera reke tukwire maria mekeirwo ngathiti-ini na ngathiti ya Nation iratwira rimwe ni hakinyaga handu ukoria gwaku kwega niku rugathiti iroria kwa Ruto kwega niku what are Ruto's options ena maundu mana ngathiti ino yonete agika ari ta mutongoria wa bururi riri muingi uragithina mbere na kururungana na mugitwo mutheni mekururungana undu mwe president agika kuringana na ngathiti ino na ndecia ni kirorete na watho kona watho ni uramwitikiria no ekio ni ati biru ino iroka kana watho iroka wa kigina ri ungehitukio president ni mwetikiria gukomba nigetha yurie ihoro riria riho tondu watho uyu Njoroge ungigwa hena ihoro ria ciringi ta bilioni 300 cikumako itoige kombirwo agiko watho ndugukihituka wakeri uria angikane atia wakeri no ongerere kana no acenjie maundu mamwe ku reverse ni gucenjia uria eranĩire andu acoke eherie taxes wa gatatu yani ndiamini atire uria eranĩire kuongerera igoti ri a reverse anjiriria ongerere magoti wa gatatu ri andu amabangire budget ri no merwo ri coka iringi budget yo heria igiki ni nyihanyihio itwarane na watho wa kigena wa mwaka wa 2024 ta uria uberegenyetwo undu cio ngi no eke atiriri na niguo ndirona tandu ingi marenda bill yo yeherio withdraw the bill and for a fresh start majie ringi
meherie bill iteanĩrio yothe watho ũcio teanĩrio wothe na manjĩrĩrie 0. Haya na nona ũngĩteanĩrio wothe ũgacoka bunge rĩngĩ thutha wa mĩeri 6 etigo bill ĩngĩeherio ĩcoka thutha wa mĩeri 6 no rĩrĩ wa gĩthĩnji thirikari igĩthĩ ndĩrabatara mbeca cia kũrĩha mĩcara nĩ ĩrabatara mbeca cia ndawa nĩ ĩkũruta mbeca kĩũria na no nyende kwĩrwo nĩ andũ arĩa mehogereirie maũndũ megiĩ ũhoro wa watho wa kĩgĩna rĩ tũngĩteanĩria bill ĩno yothe rĩ does it mean the government collapses kana no tũhũthĩre watho ũrĩa ũrahũthagĩrwo tene kana watho ũcio twekĩrĩte wa 2023 nginya 2024 nĩ expire Governor P Muchedo kuma Limuru Kiambu ta tũcokerie kĩũria kĩu rũcinĩ rwega nĩnjũ nĩ ũrerorera watho ũyũ ũngĩteanĩrio wanjio rĩngĩ rĩ maũndũ ma thirikari nĩ kũrũgama mekũrũgama tweterere kana thirikari handũ hangĩ ĩngĩhocia ona ngwenda ũnjokerie kĩũria kĩu atĩrĩrĩ Muchedo na Muchedo nĩ maũndũ ma watho mũno na nĩ ndĩmũhũragĩra kũmũria ciũria ta njĩra atĩrĩ Muchedo na andũ arĩa angĩ makĩhĩgĩrĩire watho ũyũ watho ũrĩa twekĩrire wa 2023 nginya 2024 rĩ twekĩra mwerũ nĩ kwehera weheraga nĩ agũtwĩra sawa twarai grade 8 na grade 9 cukuru cia high nĩguo arimũ arutani arĩa mekũra Mombasa maroiga move grades 8 9 to high school ithe kũrĩa ũgĩthiĩ cukuru citũ rĩ grade 8 na grade 9 rĩ nĩ makoragwo thĩinĩ wa primary ndio nĩo mararĩta form 1 aya me 8 rĩu nĩo maretwo JSS na nĩo mararĩ form 1 form 1 rĩu nĩo aya JSS kũratuĩka rĩu JSS yume primary amu nĩ tũgimaru nĩ twana tũgima nĩ twana tũnene matwarwo high school mathiĩ secondary maume primary nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakwĩraga tũtiebangĩte wega ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ mũtaratara wa gĩthomo either infrastructure wise na nginya maũndũ marĩa mangĩka social tarĩ waigua naigua twana tũmwe nĩ tũnene mũno gagĩthoma na mwana wa wanu thukuru ĩmwe haya nĩ tũthiĩ the standard tondũ Triza gũkũ Triza nĩ Gen Z Kabue Triza Kabue nĩ Gen Z acha si Gen Z cio nĩ millennial nĩ millennial nĩ maika maitũ mau nĩ millennial nĩ rika rĩakwa rĩu Triza Nyambura wa Kabue mũthĩ nĩwe twĩ nake gũkũ rũcinĩ nĩwe ũratwatha na menye egũkinya hwainĩ mena masi hawatoki hapa mpaka jioni nĩo maraheana nĩo me command center haya the standard iroiga atĩ the standard iratwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa ũregani na wa watho no ũrathiĩ na mbere no ndĩratũma president ekore atĩrĩrĩ ekũrora nako atindĩkĩrĩrie mwena ũyũ na uchumi mũteithĩkĩrie mwena ũyũ president areyũria atĩrĩrĩ karumu gake gakũbigwo kana gakũrora options rĩ nĩ gathiru haya rĩu rĩ na nĩ tũgũkĩmera hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ he mawatho marĩa maranĩrĩrwo mũthenya wa ira nĩ minister wa maũndũ ma thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ ararutire mũkana kũrĩ arũrũngani atĩ wona yakinya thinacara na nuthu rĩ cia hwainĩ muinuke mume bara mwakĩria hau rĩ mũtigũkĩona na thirikari na mũtigathi kũndũ nĩ maratarwo makĩrona matigathi rĩrĩ Kamau matigathi kũndũ kwĩna rĩrĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo protected ta mũtingĩthiĩ State House na mũtingĩthiĩ bunge those are protected areas na mawatho mangĩ maingĩ marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ Njoroge nĩ andũ aya mararũrũngana nĩ tũkũmatarĩria kahora nĩgetha ona mũndũ ũkwenda kuoya TikTok rĩu tũgĩtarĩria mawatho marĩkũ macio thirikari nĩ raugire sawa ndĩrĩ na thĩna na andũ kũrũrũngana no he mawatho marĩa mũgũbuata mũgĩka atĩa ũkĩrũrũngana fair enough niĩ reke njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara nawe Kamau wambe wĩkĩrie kidogo ngambe ndĩkie mohoro tondũ no ũrĩũka gũthoma mohoro ma hwainĩ ũmwe to ũrĩũka no ngũka hwainĩ Njoroge ko tangĩhe thaa ĩmwe ma nĩ ngũkũhe nĩ iria iragũrwo milioni 3 aca ndikinyĩte hau na nĩ ndikĩandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi Hussein Khalid na Hanifa Hada nĩ marekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩguo kũhũngwo mahũri marĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Willy Mutunga makĩmeneria matua ma thirikari ma gũikia arũrũngani ngono na angĩ makaga Ikua Wambuchi nĩ arekinyirie mwena ũcio na aratũharĩrĩria riboti ĩno mathainĩ ma rũcinĩ Jumatatũ o nĩguo barabara ya Kiambu ĩkũhanaga
maabitha borithi mehumbĩte na gwĩkunĩka maũthiũ mao nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mekwendaga gwĩkinyia wabici-inĩ ici cia DCI iria irĩ barabara-inĩ ĩno. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa thita nĩguo ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Halif Hada mekinyirie wabici-inĩ ici gũkũ makĩmenereria thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ na kũmahitha ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Kuna borithi mendaga kũnja kĩa hinya arĩa City Mortuary ngĩora ngĩrega mũciĩ koretwo ngĩkoma kwene kũndũ ndĩhithĩte ruo mũthĩ twara borithi tũgatĩrĩ handũ mũthiĩ mũtũgere ngero mwatwe na hithorĩ reke twĩrehe mũthenya tũkĩonaga tumurie nĩkĩ mũratwethera. We're not afraid of being arrested. We're not even afraid of dying for our country. We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. There's video spreading around of how people are being kidnapped. Why are we so comfortable with this? I am so shaken with what's going on. Mwena wake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Willy Mutunga agĩũkĩrĩra maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na anene ao nĩkĩrĩ ugĩte makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ na magoti maritũ, oho arũrũngani magĩikio ngono mahinda kwa mahinda. Abductions are unconstitutional, right? The police are supposed to comply with human rights and so forth. And we don't even have enough hospitals, we don't have enough libraries, we don't have enough schools. He's wasting our money. Tunataka aachiliwe haraka iwezekanavyo kwa sababu kila mtu ana haki ya kuandamana. Hiyo ni haki ya katiba. Kwa hivyo hatufai kutishiwa ama vijana hawafai kutishiwa kwa sababu ya kutekeleza haki zao. Kũringana na mawakiri marĩa megwĩkinyĩtie maugĩte matigũtigithĩria gũtetera a Kenya arĩa ahinyĩrĩrie nĩ watho ũyũ oro ũndũ ũmwe na arĩa ihoto ciao ciagararĩtwo hatarĩ marĩhi. Mũndũ ra protest within watho muthigari akonera kunyita mundu amunyite akihũthĩra watho ũrĩa wĩho no ti kũhũthĩra fujo kana kuoya andũ go maramoya mysteriously magathiĩ makama abduct. Uguo nĩguo tũraregana naguo. Kuma cikaro-inĩ cia DCI Kiambu aya ana maroririo ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area kũrĩa marekereirio hatarĩ thitango. Puta sisi watatu walituita persons of interest, yani ni watu ambao wanataka kuwapata na wakasema kwamba tufike hapa ili tuweze kurekodi statement ya yale mambo ambayo tunayafanya. Lakini katikati ya kurekodi hizo statement wakaja wakatuambia kwamba tuko huru. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba yale wanayoyafanya ni kujaribu kushika watu kuwatisha kama wale wengine ambao wameachiliwa. Ona thengia wa aya atatũ gũthiũrũrũkio ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi mathiĩte na mbere na kũrũma kĩnina kuga matiĩteanĩria mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa ihoya rĩao rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna rĩrĩiguĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Wega mũno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ ahete mũkana arĩa marĩ na mũbango wa gũtabania mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna akiuga no mũhaka marũmĩrĩre mawatho ta ũrĩa gatiba yugĩte. Kindiki augĩte atĩ mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana ĩndĩ ndakahotomie wayathi wa mũndũ ũcio ũngĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki aririkanĩtie arĩa marĩ na mũbango wa kũrũrũngana makimenereria watho wa kĩgĩna, mawatho na mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩirwo kũthingatia kũringana na watho wa gatiba. Tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Uhuru wao wa kujieleza uko katika katiba. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda ili wajieleze, waandamane na vile vile wafanye chochote ambacho wanaweza kufanya, ikiwemo kupeleka matakwa yao katika ofisi ama mahali ambazo wangetaka kusikizwa. Kindiki augĩte nĩ kĩboto kĩa mũndũ wothe kũrũrũngana ĩndĩ ndakagarare wĩyathi wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Katiba ya Kenya inakubalia mtu yoyote kufanya maandamano ya amani bila kujihami. Lakini katiba hiyo hiyo imesema kwamba wakati mtu
yeyote anafurahia haki hii ya kibinadamu ambayo iko katika katiba, ni lazima aheshimu haki za wale watu wengine ambao labda hawahusiki na mambo ambayo anafanya. Ona gukiri uguo arurungani ni mabeto mukana wa kuthukangia indo cia muingi, kuthie wabici-ini cia thirikari cia utungata kuri muingi, gukua matharaita na kwagagia aria matetainio na mururungano. Minister yakiuga maobitha a ugitiri magakorwo maitho gutigirira ugitiri ni wagacirithio. Vilevile wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya, na vilevile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaoelekeza. Maya mokite riria andu ethi aria marananio Gen Z matanyite gutabania mururungano kwambiriria muthenya wa Jumaine, makimenereria watho wa kigina. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Na ni wega muno Mase Wadia wa Muriithi. Atongoria a andu ethi gicigo-ini kia ubunge kia Molo kaunti-ini ya Naikuru na aria marakuruhanio na njama ya guthagania mirurungano ya kuregana na watho wa kigina muthi wa keri maratirie makihungwo mahuri cikaro-ini cia maobitha a DCI Molo. Mbeu njithi ya metitwo gikaro-ini kiu makiendwo mataririe ciigie ndeto ire ratheremagio nenda-ini ati mirurungano ino yaya kwerekerio mucii kwa mubunge wa gicigo kiu Kuria Kimani uria no mwikari giti wa kamiti ya bunge igie kigina. Mwandiki twa mohoro kwa mwana citagwo Sam Njuguna na rino horo cio makiria. Wabici-ini cia maabitha uthuthuria ruhonge-ini rwa borithi DCI mwena wa Moro nikuo mbeu njithi ana na aria marekuirwo guthagania mirurungano ya kuregana na watho wa kigina mekinyitie maumagaritio ni gikundi kia aikari mwena uyu. Na kwa makiria ya mathaa matandatu anaya matinda makihungwo mahuri makiendwo gutariria ciigie mururungano uria uraririo muthi wa keri wa kuregana na watho wa kigina tauni-ini ya Moro. Turasamonirwo ira na turerwo ni ithe turabanga maandamano of which uria maandamano kubanga kari uru na constitution-ini. Tukiuria uhoro wa maandamano maria mabangitwo umani ati katiba ni hete andu a Kenya opportunity o kana hinya ucio kwandamana na kuga kiria mundu atakwenda. Itanya ria maabitha a utuiria riuma gutaukwo iguru rigie muhuhu uria ukoretwo ugitheremio wa rurungani gukerekeria mateta mao nginyagia mucii-ini kwa mubunge wa Moro Kuria Kimani uria nowe muikariri giti wa kamiti ya bunge igie kigina. Ndenda kumwira wira wa ma andu a Moro gutire mundu urenda guthukia indo cianyu, gutire mundu urenda kwenja bara kana kumunyareri. Ithuĩ turoka our grievances twenda guka tumwire finance bill ino riri mundu irateithia ni gutuhinyiriria na ni gutunina, na nikio nginya ngwira mubunge witu haria hothe ari aramihetukira na rauga yes ni tondu we niwe wina otha ici. No ingiuga atiriri mubunge witu haha uthiete riu kuhura kura riu yaku rucio kungiotekana uhure no arucio magakorwo mathayo gutire kindi kia mundu gikaiwo gutire muci wa mundu ugathio na andu othe amikawa na matuka makahingura rucio niguo maandamane to ni right yao katiba. Ona kuri uguo makinyiriirie matiraguoyohio itanyini ria kuregana na watho uyu makienda mubunge wa Moro kwaga gugaikia kura ya kunyita mbaru ndereti iyo. Na twire mheshimiwa Kuria Kimani athi kuria bunge athi avoti no, na tondu nituramenya ringi no aremererwo gukivoti no ri amenye avoti yes ni agatukora ugu 2027. Tutikogora guoya katiba ni tuhete hinya ucio na nie njuge nitukaumira na nitukahakikisha ati maundu mothe maria magekwo na magakorwo very peaceful na hatire biashara ya mundu ikona thina kana mundu wothe. Anaya marekereirio hatari muigana oro wothe kuma cikaro-ini ici cia DCI. Handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru nie Njetago Sam Njuguna. Wega muno Sam Njuguna ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo tukwamba gwikiria nayo tugicokeria niko kumenyithia ciĩgie uhoro ucio wĩgie uhoro wa mirurungano na ati nginya andu aria mari nja wa bururi makiria kuria America matitigitwo na mbere ona no mararurunganira icio tugucokeria nacio reke twambe twikirie uria mohoro baitu na njira nguhi ma Inoro rucini.
ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Mirurungano igithie na mbere bururi-ini kumana na watho wa kigina a Kenya aria maikaraga Washington DC bururi-ini wa Amerika ona matitigitwo na thutha makirurungana nginyagia ofici-ini cia ubaruthi wa Kenya Amerika kuonania marakara mao. Itanya rĩa thirikari ni kungania magoti makiria kuhitukira watho wa kigina ona gutuika muingi urauga ati murigo wa magoti ni ukirite githimi. Guku ni mucii wa Washington DC bururi-ini wa Amerika nja ofici cia ubaruthi wa Kenya a Kenya aria maikaraga mucii ucio makenyitanira na arunao guku Kenya kumenereria thirikari ni mendekithia ma watho wa kigina maria mari bunge aria maikaraga guku nao makuite mabandiko mandikitwo ndumiriri ironanie kwaga kuiganira kwao makiuga thirikari ndiri na tha. The things that I would like to be removed from the bill is the taxation on sanitary pads. As women, it's not a choice to have menstrual cycles. Diapers for children, it's a need, it's not a want. Future ya Wakenya, sisi wadogo, iko at risk. Kwa sababu wale tumewaweka pale, wale waliwapigia kura, wameenda pale, zile vitu walikuwa nasema kwa campaign trail, wamegeuka yote. Ari mwena wa Nyahururu muthenya wa kiumia tariki 23 President Ruto araugire thirikari ni igwete mwario wa andu ethi na ni harairie kwaranaria nao no maugite matirenda miario kiria marenda ni watho wa kigina uri wothe uikio nja. He's calling us for dialogue. We are not dialoguing with anyone. We have already said what we want. First of all, reject the finance bill. Secondly, we want to see corruption done with. Umwe wa andu aria meyumiritie ni muteteri wa ihoto cia muingi Maina Kiai agicora mbica ya uria mirurungano ya tene yahanaga gutanagia wiyathi toria kuri riu. The very first demonstration hapa kwa Kenya Embassy ilikuwa na mimi. Tulianzia hapa 1990 after Sabasaba watu wakipigwa wakiuawa. After they were killed we said no, we cannot stand here as people in diaspora tunyamaze. Tukaja hapa tukafanya demonstration. Nimwambia kitu kimoja, those days the amount of fear was so real, watu walikuja na paper bags kwa vichwa yao wasionekane. Girifotera Inoro TV jitago Muriuki wa Mushoki. Nwega muno Muriuki wa Mushoki ni undu wa riboti iyo yaku iria yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara mohoro mangi na njira iyo nguhi ukomamukira ona cia thaa ithano hindi ya tabarira ya uge waku o haria hothe uri karibu sana ingithi haria na mundu wandikire message ya brand mio nieta ukiki wapu keep up geitheka muno na ranjira good morning githinji na Kamau asanteni sana tukenaga muno makiria Faith Thwagi ni ndakwenda ranjira kuri uri kene ndikagume mundu gituse ni nguro ndirakwira andu a YouTube family ya Inoro TV Alan Bogwa Louis K good morning Jason Anthony eko gitago Australia geitheka muno no geithanie Australia guothe na New Zealand mundu gwitwo Patrick wa Kioro arajira good morning kama unajoroge ndikuru gitago Qatar mere irogo arega good morning na Susan Nigeshohe mundu gewendo ha Qatar mundu gwitwo John Iboro na mundu gerajira etagwo Jeremia Thara ekuria Marakwet East tukondani Cyrus Mwangi good morning uraiga andu makoe Cyrus kana Vicky kuma Nyeri na uraturia kuri gitago Hagerstown, Maryland. Kama unajoroge good morning Maryland Korea USA na ko USA ni godiri kana muthuri munataka gwitwo Charles Wangodu na aciage maikoragwo nao adwa Tifos Foundation geithikai muno Daniel Wenina uraiga good morning wikuria kurita wa Gitombo kuria Komuthai salimiana huko ni place najua vizuri sana hiyo ya Gitombo. Ha Dennis Kiroko geithika good morning kwani iko nini uraiga wewe urenda kuhigwo guothe wana nduri kindu urenda ya bururi urenda kwani iko nini niguo roria mundu gwitwo Dennis Kiroko na nguraga rigi ungigicina githaka umenya na ni ukuhiraho. Ha mundu gwitwo Mirigeti mugaithika muno na mundu gwitwo Frida Kiambi geithika muno mundu gwitwo Irene Gena good morning Njoroge ni turakena muno geithiria Michael Jenga ni manie gukorwa yukatabarira yake muri no kaiga we raturira gwi kundu gwitagwo Durban South Africa no kwanyu kuria umite Kenya ni kundu gwitagwo Mwimuto Kamau ni gucoka ni kujokeria mwaro ndagika cigana ona nyambe guhe ndagika cigana na ambe hutia andu maigana ona ni gucoka ujokerie mwaro tondu he message ndiracaria sawa kairo kimionete ri yes mundu gwitwo Kinyumo wa Gicuguma aragwa congratulations kuri Mr. Irogo the senior principal Muranga High ni undu wa gwikirio kura na gutuika national chair wa Kesha Muranga High Mr. Irogo senior principal Muranga High yes etagwa Muhai niu niwe national chair wa Kesha tumwira congratulations senior principal Mr. Stephen Igathi Kesha chair Nairobi region Aquinas High na other principals ta Georgina Mathenge
wa Garu Girls Kirinyaga, Jadida Mwangi wa Alliance Girls, Grace Masharia wa St. George's Girls, na Mrs. Maina principal wa Kaheti Girls High School othe mekure Mombasa. Tumacokerie ngatho na tumere congratulations magaithike na mutindie wega kuma gwi Kinyumu wa Gicuguma. Niguo mundu gwitwo John Magi aruga present ni arerorera. Mwangi ucio aruga geithirio ahuria biashara othe hamwe na brokers akuria kundu gwitwo Gikomba. Gikomba brokers, Gikomba traders, inyuothe ni mwageithio ni Mwangi ucio na aruga mutindie wega. Gatungu ka muhunjia ni atuma message na araja ni gundumira video ya kuma kuria Gatondo North. Gahe mundu ramarumire ni gukienda kuona video Gatungu ka muhunjia kuma Gatondo North arauga atongoria maririe muingi na gitio. Agahe mutongoria urarumana na no tukiuria mutongoria ucio urakirumana kuria Gatondo North akiariria muingi na heshima na Gatungu ka muhunjia video ni ndimetereire nigetha ndikione ni irumiri koici urakiuga irarumanirwo ko Gatondo North. Message yo ige ni mundu rajira umuthi ni umuthi. Umuthi akiri Jumaine kana tiguo niguo ni umuthi ni umuthi na umuthi ni Jumaine mweri 25 mweri wa gatandatu. Ugithi haria Nyamakima opposite Mololen stage mukawa wetagwo Kaimosi. Ni ugukora andu ho makinywa cai na marerore inoro turero tugeithie Peter Gathogo muno wa Kaimosi Hotel Nyamakima. Niguo na riu agikwa niwe mwene Kaimosi ri ithira gibatie thaici andu aria maranywa cai akimere o mundu ongerwo cai free. Cai utakiri goro Njoroge cai nduri kai cai wendagio atia? Cai gikombe na Nairobi ni bia cigana? Kibao no are nietereirwo riri nietereirwo na nikirwetagwo rent nietereirwo mushara no tiende ciothe reu gatha ici aria mekuo tha ti muthenya mugima na ti nginya ruciu reu aria me Kaimosi Hotel Nyamakima tha ici ri turaria ri mundu ina cai aranina ri nona hena watho hena mawatho mundu ate cai ucio ni guthira urathira ongererwo nigetha ninukie ndathire hau aninukie ngwace hau na nine nduma hau ucio tu uranina cai ti othe acha na aria maigua haya ni muhea ri muhea njira wa ikuruka Mombasa. Muhea riko muhea wa Karen muhea ikuruka Mombasa ni ndu tondu amenya deputy president na ikuruka ku ni kuo mathie me Mombasa. Riu ndirero ha twetereire magatheti Njoroge na Kamau ni mwageithika rucini na Kimani wa Gacehi ageithike ni ageithio ni Sabidan wa kuria Thika. Ni wona message ro gwethaga mundu gwitwo muthiri ngwenda kuhana pole kuri family ya riri ya muthiri gwitwo Bidan wa Inaina. Bidan wa Inaina ni baba wa Ide, baba wa Duta na baba wa Gathoni na baba wa Dr. Waweru katumwitaga Doc. Gikorwo githiko haria kwa muciko uria kundu gwitagwo Gemwa. Poleni sana mundu gwitwo na niguthima thiko mau. Iyo ngi ni ya mundu gwitwo Samuel Digoro. Samuel Digoro ajira ni marathi kumagaria Jacinta Nyambura wa Bro kana Kanyambu kuria kurito Murisho Nyahuru Daragwa Nyahururu kana Nyahururu mwena cio wa Daragwa na ngakimera pole sana aria muguthi nao na amwe hamwe na nginya nyina wa Eriki. Poleni sana na aria ngimatikitwo ni andu ngakimera ngai amumiririe hindi no muracakaya katurekereria na mundu ikuria Vancouver Canada etagwo Rose wa Diana Rose Preparatory School ekoragwo kuria Juja kuria Ruiru arajira geithia Njoroge muno na Mr. Dunga wa Diana Rose Preparatory School biashara Ruiru magaithike na mutindia wega ni Rose wa Diana Rose are Vancouver. Rose mwiri atiriri agone no hata gukinya kundu gitagwo British Columbia agethire mundu gitagwo Wilson Njoroge wa bari ya githire na family yake makoragwo ku acionera mathiete ku gatena tene no ahote guthie ti ati ne kuremwo no tigiti rege niguo ngerehega pressure tigiti no mo ugora cira niguo Mwangi wa Hira ri ne aratugeithia rucine
na arauga mathikagiriria rucine magakena koguo geithia Njoroge muno Kamau thengiu Mwangi wa Hirari na andu othe a Forward Sacco mugeithike na mutindie wega na mundu guturikia turigetha cokereria ri mundu gitwo Recho Njenge kuria Iraq Baghdad ona ake agatwira good morning andu othe mwe diaspora ara muraturera guku bururi na nja wa bururi good morning na ngai wa moyo mwende turacokereria na magatheti ino rero rira nitafarira wendete muno ya Inoro rucine. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Tukeri uhoro wa waterborne diseases ni mirimo yumanaga na undu wa mai. Okay. Mai kwaraha handu kana mai gukorwo mena giko. Mundu ucio atwika wa kunywa mai macio kana atanga mai macio, okay? Hari thina mwiri ukugia kumana na maundu macio. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Optiven, inua shamba. Jetagwo Jane Keiro Golden Voice na nyimbo cia kugoca Mwathani na ungenda kwigwatira rwimbo rwakwa hihinya *811*271# ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Yes kama. Yes Njoroge. Mwatiro dogo netwigire gatheti-ini ndona ta message urathoma na uramithoma tari kigerio urathomera. Ni riri bica ici ndumagirwo ni andu haha aria makire na kawaru ngiroragira bica ya tumu haha ya tha na tio yaku mundu ajira atiriri na message ino ati tha ino ni ya milioni 6 mundu ugurite tha ya ciringi milioni 6 akirite riu ngogeragia kukirora wega nigetha ngimenye amenya ati ni ya milioni 6 ni tha muthemba uriku yani nona ni ciuria cio ngea kindu taru onena yakwa ngihura thimu umikire Google Lens ri ni gukuhe approximate value koguo no uhote kumenya hihi koguo no koroni yawe acio ni andu rikari ari kuetha ici ri ni rira eci ati ni wika undu na matimenya akatwikira yaku Google Lens umikira uri no kwa ndiri muthemba ti agoro ngwirire haya na niguo Google Lens ri iyo kejera Njoroge tha ino yaku ni muthemba wa Jones New York he haya Jones yes. Yumete New York na yokire na kabagiti gaka ithu ndurona etiwe yo etiwe no niwe yo yes. Na ni tha ya 400 matwendi man akire Google Lens yauga haya ndamenya tuikaraga nao asha ni ndiketwa ira ni thirikari and I don't work for the government rukogo modo personal life yake ndukimiri
Tarukira tugia kudira kimenyole kihana ni harita gitindange mera. Na no agije ni Suzi wa favorite magazine. Suzi ndagitheka muno. Na ona ndwagidero marerorera inoro ri. Ni hari ati smooth ase mundu tagwo Njogu ya smooth ase takagira andu othe mwana Joshua wa smooth ase tagwo Njogu atekagira andu othe inoro re mukaga tene. Andu cimwe ragira mikawa ini mundu othe ina mukawa tukagirira inoro. Maundu era hujia igumo njega ya tafari ya inoro rucini. Smooth ne ha. Ni ndio hariere no ni kuria tauni thini. Thengio muno ni kuria tauni kwendagio curu. Message ro ni hwageragira oima rucini. Riu Ruto ri president ri arekora kiria citagwatia ndari na gwake kwega tondu ena maundu mana tu angika wa mbere ni uriku wa mbere ni riri watho uyu uferegenyetwo ri no gukorwo kicirirwo muthi ni uhitukio wona wahitukio ri thirikari no ikombire bia ena option ya ukomba mbeca amuhena ihoro ria makiria ma ciringi bilioni 300 koguo ni kugatirira wana tho wahitukio ri president ye ukorwo na hinya wa kuringana na watho ucio gukomba aihuririe ihoro ri undu ucio ngi uriku ni uriku wa keri ni ati president we mwenyewe no arore one magoti mamwe mekretwo thini wa watho uyu matie na bata uguo ameherie arore one atiriri hatire bata wikira igoti ria tuge migunda by then nego gutariri horo wa migunda ni ndawona ndirawonete na retire financial bill ni aya no arore one magoti maya mamwe ri let's do away aketumeherie Gasha ndona taraiga atiriri president can reverse pledge to do away with some taxes no igende guteanire magoti mamwe mareretwo mateanirio tamu ma nyumba na ngari na baithatu na baithatu iranjira atiriri tureshari tondu nio mabangaga budget ri nio mabangire andu aya matongoregio ni Professor Njogu na Ndung'u wa mbeca kuria tureshari no marore mone budget ino ri niki tungieheria no nginyagia kindu giki no nginya kindu giki marore mone ni tweherie maundu mamwe nigetha tutwarane no ria finance bill iraferegenyirwo haya undu cio ngi no ma withdraw bill ino yothe watho wake gena wothe tianirio o uguo ri mwiroreri na ona watianirio wi wothe ri twanjiririe from square zero fresh start page 4 iranjira ati minister wa kigina Professor Njogu na wa Ndung'u ni eriga kwandikira bunge tumarwa twa mataro turi mweri wa gatandatu na marwa-ini macio make akihe abunge mukana akimera thirikari ni gute ciringi bilioni 200 wona watho uyu wahitukio noguo weketwo mogaruruku koguo kuringana na Njogu na wa Ndung'u watho ndwagirwo kuhutio wagirirwo mahitukie o uguo uri tondu wona wahutio meherie karia toria mucimi wa John Kagucia arugaga muthenya wa ira thirikari ni yokorwo igithii hathara egukorwo igite ciringi bilioni 200 undu cio ungi president wa bururi William Ruto karamu gake Njoroge nona karamu ga president karaga sainaga karamu kau gake no akaina mioguo asaina watho mwajia kurihio at the same time no augeca andikire bunge tumarwa amerenda aregana na watho uyu nundu wau no au hondore kuri abunge president niwe uretua itua ria kana bururi ni ukuhuthira mbeca nyingi gukiririo thukumaga okay It's good to why budgeting on the amount of money that we don't have? Why don't we budget according to what we have? I got 2.9 trillion. Then why are we budgeting for 3.9 trillion? Itua riu ni ria president na karamu gake amwe na hinya ucio ni twamuhere hinya ucio niwe gutua itua atiriri budget iroigo na bururi uthukumaga mbeca ici koguo ri tuthi na budget kana tuthi na mbeca iria bururi uthukumaga umuthi abunge agiko ni megwikia kura ri megwikia kura either ma adopt watho wi wothe kana mautenirie president angiaga gusaina within 14 days ri utuikaga watho automatically nanyita asaine kana ndasaine watho cio ngitwaro mbere ya president aurore ogwa tindaga kiurora rucini ri thiku 14 ciathira the bill shall become law on its own motion on the 14th day from the date it was transmitted to him for assent. Haya, if the president does not assent to a bill or refer it back to parliament ito no rage gusaina au cokie kwe bunge gotika gatiriri to parliament within the 14 days of receipt or fails to assent it within 7 days of consideration of his reservations, the bill shall be taken to
to have been assented on the expiry of that period. Ciumia igĩrĩ ciathira riũa rĩaratha thikũ 14 na president asainĩte watho ũcio nĩ wĩcainaga na njĩra nguhĩ eke tuge watho nĩ wĩcainaga gũgũtuĩka atĩrĩrĩ warega gũcaina rĩ watho ndũrũgamaga acha ũgũthiĩ na mbere thikũ 14 ciathira watho nĩ wĩcainaga guo mwenyewe ũguo nĩguo mwahĩtũkirie mwĩta bũrũri wa Kenya rĩu koguo mũthĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mwĩroreri abunge 349 arĩa makoragwo bunge ya bũrũri hana ongereire nginya women rep na nominated megũikia kura makinya kura 233 that means nĩ yahĩtũka arĩa kũringana na ũingĩ wao ĩkĩndio na ũingĩ 233 nĩo marabatara either kũgũithia kana kũhĩtũkia nĩ tũthiĩ page 7 amu a Kenya maranjĩra nĩ mekũrũrũngana nayo thirikari ĩkoiga atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna mwĩna rũtha rwa kũrũrũngana ona mungenda kũrũrũngana ũmũthĩ rũciũ kiumia kĩrĩa kĩngĩ mweri ũcio ũngĩ mwaka ũthire mĩaka 5 thire 10 thirikari irauga hatirĩ na thĩna mũndũ wa maandamano mũndũ ũkwenda kũrũrũngana nĩ mwĩtĩkĩrie na nĩ akũgitĩrwo no rĩrĩ wa gĩthĩnji ũgĩthiĩ gwĩka maandamano ũririkane kwĩ watho ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo na thirikari ĩbuataga watho watho ũyũ nĩ ũrĩkũ kana maũndũ maya nĩ marĩkũ Professor Kĩndĩkĩ aranĩrĩire mũthenya wa ira ta mathome kahora tũkĩmataũraga nigetha maingĩre meciria-inĩ na ngoro-inĩ citũ tũgĩthiĩ gwĩka maandamano kũringana ũrĩa minister araugĩrĩra mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ araugire atĩrĩrĩ andũ arĩa mara protest na arĩa mararũngana matiragĩrĩirwo kũrũrũngana no kĩrĩa marendwo mekerĩ nĩ kwaga gũthũkangia kĩndũ kũhinga barabara kana kũgirĩrĩria andũ mathiĩ na mbere na mĩtugo na ĩtagwo atĩa mĩbango yao ti andũ othe me mũrũrũngano-inĩ he mũndũ ũgũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ he mũndũ ũgũkorwo agĩtwara akĩgera mwana cukuru he mũndũ ũgũkorwo agĩthiĩ nduka he mũndũ ũgũkorwo agĩthiĩ thoko ona tarua ya bari ya waine nacio ndakwĩra harĩa ngema mũko magĩthika baba wao he na andũ mena mathiko andũ mena maũndũ maingĩ ti andũ othe me mũrũrũngano-inĩ hau nĩ hega ngiuga ũguo nĩ ũndũ wa TikTok tiga kũmaka ũguo ti andũ othe me mũrũrũngano-inĩ arĩa matarĩ mũrũrũngano-inĩ rĩ Njoroge rĩ ona nĩ agitĩre nĩ watho nĩ mabatie gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao matekũingĩrĩra arĩa na arĩa matekũmaingĩrĩra kũracoka gũtuĩka atĩrĩrĩ matigathiĩ kũrĩa kwĩna critical infrastructure cia national security areas tarĩu kũndũ ta State House nĩ critical area kũndũ ta bunge nĩ critical area nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa ũtetĩkĩrĩtio gwĩka atĩa gũthiĩ gũtarĩ na rũtha nonaga kũndũ gũkoraga kĩbao prohibited area nginya kũhũra mbica tigana na kũndũ kũu tigana nakuo tu ĩtĩkĩra ũhĩtũke wĩthiĩre hĩtũka tu tiga kũregera hau State House bunge ya bũrũri mĩorote ugege nĩ kũrĩa tiga gũthiĩ hau nĩguo minister no borithi nao marakĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya marekwo mathiĩ kũrĩa mareka atĩa marathiĩ no rĩu ũrĩa gũkĩgirĩtio matigagĩtĩkĩrio mathiĩ haya makerwo atĩrĩrĩ andũ aya gwakinya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ mũndũ athĩinũke mũrĩkie macoka makerwo mwĩre borithi mũrenda gũthiĩ kũnakũ nigetha muheo escort tondũ rĩrĩ Kamau article 37 ya gatiba ga bũrũri yugĩte atĩrĩrĩ kana gatiba ya bũrũri yugĩte atĩrĩrĩ must remain peaceful and unarmed throughout mukorwo na thayũ na mũtigakorwo na matharaita and must engage in a manner that does not promote violence or riots na mĩtugĩra mũgũkorwo nayo mwĩ barabara mũtigakorwo mumĩrire barabara gũkumia ngũĩ kana gwĩka maũndũ megũtũma ngahĩha ciongerereke kana ciĩyumĩrie makerwo atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji mũtikagerie kũhutia barabara mũtikahutie reri mũtikagerie kũgiria meri cidok nĩ kĩna gĩkũyũ kutiananga nĩ gĩthweri kũrũgama mũndũ akageria atĩ gũthiĩ hau atĩ nĩ akuga ndĩkũrũgama hau kana gũthararia ũkui wa ndege okay na kaũndũ kangĩ ndonaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mekwendwo makorwo merĩte maabitha a borithi tũkwenda kũgerera hana nĩgetha hau mekũgerera haigwo ũgitĩri wa kũigana tondũ nao no marabatara ũgitĩri na kũgaidwo kũrĩa mekũgerera nĩgetha maandamano mao rĩ matikaingĩrĩrwo nĩ thuthi na memenyi tondũ kũrĩ andũ mangĩingĩrĩra maandamano maya matarĩ a maandamano andũ matarĩ na nia njega maingĩre gũthũkania kwoguo rĩ
tugifuata mawatho macio twakiheo ithu aria tugukorwo tugithie kururungana tumenya ni kuri matararurungana na tukifuata watho twaheo na minister atwira atiri ndai na thina mururungane umuthi mururungane rucio mururungane yoke ona mweri mugima ona kiumia kigima ona mwaka mugima ona o muthenya hati ndai na thina noguo no mufuate watho. Hai hau kianda hena uhoro ngi urarakaria a Kenya muno na Kenya ni arakaru ni uhoro uyu ona gutika ndwari watho-ini wa kigina nika watho kage gatwaritwo bunge kehithanitie no igua a proposed law requiring owners of freehold land within or close to urban areas to pay an annual land levy in addition to land rates is among grievances fueling the ongoing protest. Rugamira hau brother land levy niki ni watho ni mbeca ingĩũrĩtagio no menya mũndũ arĩ harĩti mũgũnda waku ikorwo wĩ hakuhĩ na taũni rĩ tandũ andagurĩti na rĩngĩ wagũrĩte wĩ freehold rĩ he mbeca ũrĩ hacitagwo land rates andũ maraiga land rates ni sawa no rĩu ĩno levy ĩrongererwo rĩ then ĩtagwo double tax nĩtagwo atĩ double taxation na levy ũyũ ararehwo nĩ rĩrĩ levy ũyũ nĩ ndona kũrĩa arokĩra nĩ ũroka naguo ararehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa although imposed under the land laws amendment number 2 bill of 2023 yesterday the chairman of the lands committee Joash Nyamoko explained that his team has delayed processing the bill. Gutirerwa nura kana icungwa. Icungwa ndakikoragwo munene wa mutongoria wa rĩngĩ koguo no nginya akorwo handũ watho the ũraheho bunge. Koguo nĩ ũraurehe. Nĩ kĩmani wa icungwa we naguo. Hatiandĩkĩtwo. Njoroge nĩ handĩke. Handĩkĩtwo atĩa ndinona. Nĩ handĩke. Handĩkĩtwo atĩa. The new bill is sponsored by majority leader Kimani Ichung'wa. Bas koguo nĩ thirikari ireka atĩa? Nĩ thirikari irahe watho kĩ? Mweru tondũ ngũkwĩraga atĩ watho wothe ũkĩrehwo bunge wagĩrĩire kũrehwo nĩ majority leader. The new bill is sponsored by majority leader Kimani Ichung'wa. Na ũndũ ũyũ ũrakarĩtie a Kenya my friend Kamau. Ũũ atĩ maraiga atĩrĩrĩ na ngondũ rĩgĩ watho-inĩ ũrĩa wa kĩgĩna rĩ ona guo nĩ maroria atĩrĩrĩ why do I pay land rates na thirikari ĩno by the way na ndĩhe levy. Iyo kĩrĩ double taxation na nĩkĩrona andũ magĩka atĩa? Magĩkaya ĩno thirikari ĩratũkuithia hema njigu. Iratukura magego maria mataratura. Nikiorona andũ makinegena. Tondu watho to uyu. Thirikari ino nikwenda ithikiririe mwananchi uria aroiga. Riu watho to uyu warehwo, no na andu andaguriti, Kiambu town, Thika. Kai, tatamya ni tweritwo. No igwa kuratika atiriri, the majority leader uyu Kimani Ichung'wa ri withdrew a proposed law with similar provisions this year. Ni aria heria ginya watho bado wari na maundu mau, no ni aucokia ninge bunge. Haiya, ndaririkana tukirwo hindi ya campaign. Haiya. Atia ati ni gukongerwo migunda iria ihakuhi na tauni ruke kiuria ni riri Kamau kiuria ni riri ithe uria wita undu rari land rate ini riu akiongererwo ino wengi niki kiuria niki tondu riri eko ni rari land rate tondu mundu rawe gicagi kuraihu na tauni ndari land rate tiguo we wagia mugunda ndu kindu ri ha thirikari no ikorwo wi kundu hakuhi na tauni nginya wakite nyumba ni uri hagira land rate tiguo then why the levy ni ame hakuhi na tauni ndukajokeria ni tauni mu iratukire kwanja municipality no ni ugukora tukire no kora tukire tauni ngira tuka municipality riu ukora andu ingi ndanyita uria urauga na andu ingi acio ni ya na kaini ni ndaiguire ni ndaiguire kaundu kau page 10 ni wakinya hojo ni hode magoti ni maracokire wira na muno igoti ria makadara na kwi mawatho maria marekirirwo tondu ni waigua he jaji woragirwo na andu aria marutaga wira na jaji ucio Monica ri ni wekomba gutwarwo counseling ni undu wa gucindana na gituanda kiu gia Monica ni kuona munene waku akirathwo ndu ekirwo ati ndumaini ekirwo muthenya ona kuona mundu akiuragwo ti undu kiria oguo marabatara counseling mekomba kuhe motaro nginya ri ni guthi kuhinguritwo kahora igoti riu ria makandara guthire hinguritwo kahora na kugacirithio ugitiri na maundu maria mothe marekwo igoti ria njariti rihuthikaga gocirerwo kuria thiini riria hamari reherio na the Directorate of Building Services shall oversee dismantling and removing of the makeshift structures at the court only secured that nona hama ciothe iria no ikorwo magoti maraciragira nja kone kurathondeketwo magoti ma hama na makiria mokire muno hindi ya covid magoti mau mothe marari nja ma hama ni mekweherio aya riu ri kwina andu ndirona haha maretwo court users committee okay dio maundu ma igoti muno no court users committee meant to discuss the modalities of resuming court operations na marore horo wa security gutire mundu ringira igoti-ini na mushinga
niguo korona hari andu mariga micinga ria magikoragwo nayo o tiga mundu uramenya kana ati uyu ni wa security ya igoti ucio no ngekuwa no mundu ungi o wothe Njoroge tariu we gwitua guthi guku pistol ria yaku ena ni ndire mucinga na I don't need it ena ni no ni kodira hudira gutie kuingira kwi jaji mundu akuite pistol kana matharaita. Haya ugithie page 12 ri ni honde page 12 kuratuika atiriri kwina kamite ya ugima wa mwiri ri irenda thirikari yeherie thibitari ithatu nene muno Kamau ile kuratuika ciahuthirirwo ni NHIF gukungia thirikari wara na gwitia mbeca nyingi ukira uria kwagirire tathikiriria harero na ne kamite ya ugima wa mwiri ya bunge. A parliamentary committee wants the state to immediately deregister 3 major hospitals and reinstate the license of 4 others following an inquiry into a multi-billion shilling scandal at the NHIF. Nanyita? Sasa ni gwete haha. NHIF karikite itagaga yundu. Ni guthia atia Kamau? Ya twikire ng'ombe ya ukamago uthiaga atia? Koro ni kuhuthagirwo watho uria kwagirire na koro tutiendete na tutire mikorari tondu ngani tuciarite twi mikorari mbeca ici tekuywo ri guti mundu ngiagaga mbeca cia guthondekwo na guti mundu tangithondekagwo riu ici niguo mwingi kwa NHIF nikio reto egucenjio eto chief ona cenjio chief tutagicenjia nginya muroda itu wa maundu no iri ona thiro nginya cenjie twirore na ku thiini inwardly twiuria atiriri no ko turanegena ni kuraio to tithio turaia tariu hau kianda ri ni turaheirwo ciringi billion 52 52.5 billion mbeca ici wagithe turaneirwo ni Global Fund ihuthike kurwa na HIV TB na malaria kuma mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 nginya mweri wa 6 mwaka wa 2027 bilioni kenda ciguthie kwe malaria bilioni kenda ciguthie kure bilioni 30 ciguthie kwe HIV bilioni kenda kwe malaria bilioni 8 gwe TB na bilioni 4 kuongerera andu hinya wogima wa mwiri miri-ini yao no ni gukora he mundu ma uguthi kuhutia tubeca tutu ona uguthi ukore mundu ni arakwa ni murimu wa malaria ni ndu wa kwaga dawa kana ni ndu wa kuremwo ni gwitwara thibitari ukagirigwa atiri 30 billion kama uri sikiganite mundu wothe wina malaria bururi wa Kenya agathondekagwo tuhu na kainuka haya hau mwena-ini naho ri tareke guthomera na githungu taurira maitu haha Africa's 1 billion vaccine plant launched in Paris, France taigore harero imagine being broke. Ta imagine nduri kanyamu mwiroreri. Helpless and desperate. Nduri na uteithio na nduramenya thio wakungiuma ku nduri ginya ndungiota gwika. Now imagine asking a friend to help you build a house so that you do not sleep in the cold. Ego kiuga ati carie mundu aguteithia gwaka nyumba nigetha utige gukoma nja. Also imagine your friend telling you he can help but on one condition. Ati mundu ucio wera aguteithia gwaka nyumba ri ena condition imwe kana no ndu araiga no nginya wike. You build that house in his own home. Niki ati ujire atiriri nduramenya ndiri na kindu na ndiri nginya na hagukoma ukera mundu agwakira nyumba yaku ni egugwakira no nyumba no yakirwo gwake and you accept wagetikira niki oguo niguo turekirwo ni France. Farajara igire ni tugwaka kiganda gya guthondeka dawa cia kana guthondeka njanjo no giti guthondekerwo Africa no githondekeirwo kwao Faraja kiganda kia shiringi shiringi no dola bilioni imwe icio ni ta kindu bilioni 130 ni marenda gututeithia twake kiganda kia guthondeka njanjo no gitigwa kwa Africa gigwakwo kwa megugiaka kwa ku ni guteithio kwa giteithia naki nikio igwa mwandiki akiuga atiri ta imagine mundu aguteithie no aguguteithia gwake ati nduri na nyumba arenda guteithia ha guikaraga no nyumba no yakirwo gwake ithito yake ogwa ogwa tiro teithio mu Faraja aratuteithia naguo thiete na tamenya Africa tugetekera na tugetekera tugutura tuhoete nginya ri ne turetekerire kiganda kia Africa kia njanjo gia ko Paris, France kia $1 billion ati ni kia Africa na gi Faraja hau ati nyumba no igwa Kamau ni ya Njoroge na igwaku no ni ukaga ugakoma kuo ni gwaku no ni gwakwa hau ati Njoroge ndaguteithia pio githe ndwenda gwaka ukawake gwakwa onora kira gwaku ni ngugwakira tondu ndenda guteithia ngugwakira gwakwa na njitikire
Rimu ona ithu andu airu anyway kaundu ingeuga no kendige gatigathie TikTok tuthie page ya mwisho tuthie page ya mwisho. Principals want part of JSS in secondary schools. Nakugate uguo arutani aria nene mekuria mucie wa Mombatha na twambe tuge maraiga atiri marenda uhoro wa thukuru cia junior secondary cia ukoro cia primary makiria grade 9 na grade 8 na grade 9 cithie kuria thukuru cia secondary. That would also mean hena gathina kamau ni twasiumu atiriri grade 7 ri na grade 8 ri sikuthira kirathi kiria kirari gia 7 na 8 haya neo 9 ri ndikege kuthira kiria kirari gia form 1 ruge twara 8 na 9 ri grade 8 na 9 tware usware kuria high school ri no ginyo geke kirathi gia kia 9 kia 9 nigetha ciothe tondu guko cirathi thano no te kimwe gia no te kiria kia 8 so andura mabangire ni mangiabangire atiriri iri kio nginya 8 aria magayanio miaka iri no arimu secondary marauga mena indo ciothe marauga mena irathi mena laboratory mena arimu na infrastructure iria ciothe irabatarania koguo grade 8 na 9 ri matige kuhuririo primary school matwaro thukuru cia high cia secondary amuko kwena space no waugire meguikara primary na primary nio maraigaga matwarwo kuo yani gukoretwo na guikaniria no na secondary ru marauga ni maikumenda marauga omena indo ciothe cia guthomithia junior secondary ndauria atiriri no waugire junior guikara primary kiuria kiega ni kwarora gwatiriri kwarora gwa infrastructure ore hana gukoneka atiriri secondary kwina kirathi kimwe kiratigara gia form 1 tondu ngo gukorwo ici ingi ithatu ri kirathi gia form 1 kiratigara 8 na kuone gutigara kirathi kimwe koguo mwatwara ni mugote kirathi kimwe mwana wa junior ri tondu muramuikanirio uri by the way muratha ciana ici ni irathakirwo na ici ni igoka kama maandamano ici cia junior. Yes. By the way junior umira junior ni mari uka kurehe maandamano tondu riri Njoroge ni maraikanirio mathie primary mutiria primary mathie secondary mutiria secondary ciana ici ri ithomere ku na no amenya twaritie ma nitungiakoretwo twibangite wega tondu githomo kigitiari mutaratara wa githomo ni wari na miaka 7 ya kwihariria etiguo nitungiakoretwo tumenyete twajitie gukorwo miaka 7 yari migano ya gukorwo twiharirie wega ati ciana ici tirari ria twikuonete niguo kurerwo kuria meguthikana kuria mateguthii athie guko ti wa guko athi guko ti wa guko no mwarimu wa secondary arauga we ne kuma accommodate ena kireisha na tondu ndoragia nikio ndirakuragia kiurira atiriri tondu junior secondary matikiri present to guko mucemani-ini tondu riri ama ni akesha ni high school etiguo na a primary ni akepsha haya acio junior secondary menau ugecia megwa primary etikuo mathomagira no mataragwo ni junior secondary kedera kuragia kana mwalimu jago ni alimu primary ri megwikwa atia kana togia kiria thukuru ru cia junior does it make sense kwa kirathi 3 streams Njoroge makiagiria kwa guikara ndona uria tuma gweta gwatia kuhugia tumahoganirie guothe matiramenya kwa kwega ndiko mathi guku mutiria guku wathi guku nduri wa guku haya ciana ici cia junior nacio ni ikwendwo undu ucio ngi ciaririo ciumire bara ira kurari na confusion yenge minister wa githomo Ezekiel Machogu kuga ciana ithie rutha rwa half term ona mateharirie There was confusion among parents yesterday regarding the date for half-term break, as many feared that their children's travel plan might be affected by Finance Bill 2024 protest planned for today. Itadirikani atiriri no ngoro ngeriganirwo uyu Machogu no atumire marwa thaa 7 cia utuku hindi ingi akiuga cukuru tikuhingurwo thaa 7 cia utuku riu ningi ni we uyu atirita riri uga atia araiga atiriri kwanja igwe ni haria amakeria ati half term is not compulsory to ginya ciana cithie brekieno. It is optional depending on parents, schools and learners themselves who might opt to stay in school to revise. Ucio ni undu wa muciari murutani na mwana gutwetua mwana to ginya inuke but the official date for commencement of break is Wednesday. Tumagire guthie rucio. By the way ri anga neguo hau Machogu iga we to ginya mwana inuke no muiguane na cukuru matige kuinuka ni mwana uri kucio ngia kwenda kuinuka au kore kiria tia ige vituragia ri kinyari tajatha ici we na mwana Githumo
na ikaraga na ikuru ndi akuri no na ruraya ura mwana athomagira county imwe akarikiria thukuru kuo gutire boardings taruko ne niere gona mwana tuge ithe tutikire Kiambu mwana acoke akorwo Meru for example ugikoma Kiambu uthi Meru mugire na muthenya mugima haya hen ucoke utare muthenya ungi mugima wa kumutwara icio ne thiko igire acoke oka break ya thiko igire mutigwana na cukuru ikare cukuru namenya iyo ramiro from a logistical point of view no ndora social aspect ya mwana kwenda ukakuona andu ao kwenda kwamba kugena break ya riri abeherere maundu mamwe thukuru agie na aka change kama mwana onake ni eciragia mwana onake ni akoragwo na mauigwi feelings na emotions agitigwo thukuru ati tondu kwaga mbeca cia guka thukuru arenge magicoka thukuru after next week Monday akaigwa etari outcast no minister uga mungiaria ndui mwana no muiguithie mwana no mwaririe no mwaranirie na mwana na mwarimu wake na muciari tondu muri atatu haha na muiguane tu muciana ni cigua Njoroge no muiguithie no ne gitumi okay ito ndoru onage ukamucie thiko igirire ni ona kira ndena thina na kiori ni placement in ya secondary school ukigwa mwana akoragwo Diani kuria Kwale na atomwo Kapsabet High transport tu ya gutwara mwana ucio thukuru tondu agithia ika ni nyingi ukira nginya hakuhe mbeca cingigana kurihira mwana ucio maundu mangi matamu imwe ukendekithia atia ikoragwo nginya logistical planning riure ugiuga ate mwana wa Diani aguthomera Diani ri akamenya thukuru national ko uri ukira Shimba Hills akamenya ate Kenya ni kuri kundu gwitagwo Turukana akamenya ate Kenya ni kuri kundu gwitagwo Pokot reke matukane na integration I agree but at what cost riu my sister tondu ndathomeire nja wa Kiamba ri atakiuhe kundu gwitagwo Kangema does she need to know it yes niki na fatara kumenya bururi na kumenya kuya andu angi maikara bururi uyu taru muthi ingiorio kundu ta Kangathia ri tiga kugera ndiragereire kwa muthenya ungiri ti uru kumenya Njoroge tiga ikuhikagira ikino tu imutindage o hau in breeding ona in breeding Regatore kiria hano gatatu gicokereria ri tucokereria na ngatheti ya The Standard ohara hothe uri mwirori na turakena muno ndu waginya woni waku no rathi na mbere na gutwira taranda cio neigana 3.9 viewers thank you muno 3.9 viewers thank you muno turekeria tucokereria na The Standard kana he mundu ndahitiria ndekere gatari hinya kanywa munju na gakanyotoka na gakainuka gekonda hitia ni kuga in breeding no joria tu ndekerwo ni wageithio ni Freshia Wambui wa protocol Freshia Wambui ni ndamuona Machogololi haya riu ri he mundu ajira problem ira nene ya uhoro cio wa JSS na whatever ri ni age wandika wakerera njira atiriri a 12-year-old or 11-year grade 7 joining high school where maybe a form 4 is 18 or 19 no tiganu ucio miaka hakuhi mugwanja nana ni kurigana ngi mundu ni acokere kana njiri githomo munini kana mukuru ri mwana wa miaka 19 agithoma mwaka wa miaka 11 akigira grade 7 nona ta imagine grade 7 na form 4 nona ni miaka hakuhi nana nikio andu maroragia atiriri hau atirathie wega riu ni gugithondeka cukuru ciao kana ga 6 ri kana ga 7 kana kanini muno ndungigatwara thukuru imwe ina mundu wi form 4 no atiri wagithinji yes cukuru wi compound ti nene tiga cukuru ria amukie tare compound nene ri cukuru nyingi cia compound nene hangihetwo haria gakona ine hero hau ni ha junior ri ga cukuru kanini thini wa cukuru nene mahana tare ka mini school thini wa cukuru nene makirwo the compound ni gwe cukuru cie maeka ma migunda makirwo ka junior ku thini mako matiretukanaga na yange riu ucio niguo thina tondu riu ri nona ni undu wa infrastructure to mugia kira irathi mugia atiriri ino ni thukuru ya junior ika nona ago ni junior 7 na 8 ri marendo makorwo me 7 ithie 7 iratugo primary 8 na 9 ri neo junior kogwo ni ta class 8 na form 1 to 9 ni form 1 nomo kogwo form 1 ndigukorwo ye under any threat no ruwa ya 8 ri wa matwara high school bado nona no anene gukira ni anini muno ukirigithania na aria me form 4 tondu mundu mutigete na miaka 5 ni mundu munene mundu mukuru muno gukira ni mukuru no ni mahikanagia narikana we form 1 wathia ugakora andu form 4 ugakora tani ta aciari ta arutani ona mundu tukwanta baba wa ni ndike ndake makite muno nyone tere metagwo ma prefect tukigira kura koma thio geciragia ni mwarimu ne gukuhahura reke tumuramuria ngatheti thirikari
na ataramu a githomo ni ogi ni mekugĩa na anja uria mareka ni ngwenda twambe tuone mbica haha ya borithi Kenya Police ni marathiria kuria Haiti thirikari irambire kuneana thigari 400 no waya urona haha me mahoya-inĩ na kuneo federal president wa bũrũri nigetha manjie rũgendo rwa gũthiĩ Haiti magacemanie na barbecue makaruwe na mateithĩrĩrie bũrũri wa Haiti kũgĩa thayũ ne waya rĩu kuona mbica-inĩ gũkũ nĩ kũrĩa National Police College Nairobi makinengerwo federal ya Kenya ni president mathiĩ bara na rĩrĩ Kamau aya kũratikana andũ 400 megũthiĩ koguo nĩ ta advanced team nĩ gũcoka gũtũmwo angĩ tondu tubati kuneana andu 1000 wambe menye kuri hindi ya Kenya mareganete ni andu ni thigari cia Kenya gutumwo guthikurwa mbare no tondu kuragia atiriri Haiti ri na Kenya ri turaigiranira ha no president akiwete ara matuma ati tondu wa wirutiri wa Kenya na kwenda kugacirithia thayo na brotherhood riu no wacio ni maranirwo federal riu ni arekererie ucio ni uhoro guthira hau rugongo uregani no urathie na mbere wa igoti nayo megari urire ya president William Ruto no irakundera president arekoraga kona-inĩ ararigwo atiriri ndetikiria biro ithi na mbere kana ndege biro ithi na mbere tugucoka tweke atia bũrũri handu haceke onake arekora his wiggle room shrinks and ndari na gwake kwega ndari na gwake gariurira riu ri nake minister Kindiki araruta mukana kuri arurungani matho maria twathoma kuma ngathĩti ĩno ĩngĩ arĩa makorwo magĩthiĩ kũrũrũngana he mawatho maria merito marumirire na yakinya thinacara na nuthu cia hwaini gutire kururungana ringi andu ni manyita mawatho macio ni twagethoma uria mekwandĩkĩtwo thengio haya ũngĩthi page 4 ri abunge mena undu marekora ina situation mararigwo uria megwika nanyita tondu kuratuikire atiriri kumbe kwe abunge maraheirwo bia nigetha maikie kura haya niguo kurerirwo ndregwa riu muthi mena kanya ga gwithondeka niguo ngathĩti raiga from being our representative to being voting ATMs yorogeta tige hanini tondu no woka nondo serious ati kwina abunge maraheirwo mbeca no raugire uguo ni mubunge wa kundu gwitagwo riri Juja aroiga andu ni maraheirwo mbeca Koiburi ni Koibura araiburire Koiburi aroiburire ati kwi mbeca iraneanirwo Koiburi ena wĩira wa mbeca iraneanirwo niguo araigire ati kwi mbeca irekire atia ciraheanirwo mbeca cigana ndegwa mama hego nginya milioni 2 mubunge umwe getha aikie kura haya atiriri na irakarĩtie Kenya maraigua riri nirona mundu kiundu kiragwita hatari kiwaru ona ni ndakigwa kurakara aikorwo nyamu ino ni njega kuringana nawe mubunge ri why do you need have to be bribed aiko conscience yaku waikara thi uraigua urahakwo niki nu uramahakire ndu ni wega twenjere tukumenya nu urahakire abunge let's give it time tugukimenya mari abunge 200 maki maithano 5 times milioni igere icio ni milioni cigana 410 milioni 410 nu cio rari nacio handu kacio guo ramaneaga nu urahakire abunge aitu njoroge tutikinyire tumenye nu uyu riu kuroria atiriri nu uyu kuroria atiriri kile kirarakaria Kenya riu nginya kona Kenya ru resolve yao nginya ya ku reject billion ikiongerereka ri ni maundu ta mariku tamaya Koiburi ni aroiburire nu uraheanaga mbeca ici ndanauga na mubunge ma akoya fiu ma mweshimiwa twaguthurire rucini na heho nene ma ugathi ukaneo milioni igere wikia kura ya yes imagine aikorwo ni njega kuringana nawe na conscience ya kwiraga billion ni njega ri why do you have kuheo bia nigetha umikirie mweshimiwa niwe ni andu igana matare na irio cia kuria mweshimiwa niwe ni andu igana matare na wira handu mekuroka kuruta wira mweshimiwa niwe ni iganda cigana turenda mweshimiwa niwe ni ciana cigana itare na school fees na mweshimiwa waneo milioni igere wikia kura ya yes mweshimiwa na no andu ethi marauga atiriri by the way na let's listen to these young people na ndanago ringi marauga atiriri ona matiretetera maundu ma tondu they have nothing to lose rigo maraiga but we will make sure that we are involved in developing next year's financial bill ati hindi no giwatho githondekwo Kamau riu thirikari ni kwenda imenye ati mahinda ni mahituku maria mariri makuga turenda kumwikira u thaici ni ya Kenya mariuka na proposals tondu ndiacokire kuona andu aya ethi mena nginya mawa mena nginya ugi wa kumenya atiriri kugikuona no na bururi witu no wagire anyita riu ri thirikari ihurie yongerere andu aria marehaga mendekithia maguthondeka watho andu ethi makorwo me hau andu aria korwo makorwo me hau andu othe marehe mawoni maona proposals she discuss with everyone no ne waigua he mbeca iria coka iheanwo nigetha watho ugwe kana uhituke
milioni 2 mwendia mwana thani ya njahi. Arafu kindu kingi kirarakaria andu aya ethi ni kuona atiriri ona watho ukitukagia na ukieheria maundu maria merago meherio na kwi maundu mari contentious kumbe kuri ona mange mahithanie naki na ku tondu maraiga atiri gwetha maraiga kiugire wa mucoba kiugire watho ni muru. What the Gen Z protest are essentially saying and what the finance bill public participation did not say but public participation is that we are increasingly looking at selfish primitive accumulation of hidden behind tax increases. Nona kohithanetio maundu mangi mahithanie na niwo kero igwa Mokenya akiwatiri then reke tu reject nyamu no ki yothe in totality guthondekwo ingi kwanjiririo zero na niguo andu onongerwa niguo that's what reject finance bill 2024 ni ndirathomo ria Kenya maraiga ati marauga ti uria ndirenda kana uria thitangikoro ngienda ni uria kurerwo ni muingi urauga reject finance bill 2024 abunge maramurerwo atiriri na neci ni message iratumwo na muthikiririe na thiri twira itu ni gukinyia ndeto murerwo nyamu yo mumiguithie yothe na abunge murerwo ni muhititie ni hakwo amuko ibori ni aroiborire ate muraneirwo o mundu ciringi milioni 2 muikie kura ya yes a Kenya ti akenu na he kindu kikirarakaria andu ethi nona kaundu kau anjira ati kwi mundu rekira thaa ya milioni 2 Tero jira hega fisa gutumirwo ni bica ndatumirwo ni mundu ya mundu wina thaa ihuritwo thaa ya mundu ucio ndekoriga muno ni hari itari na rutha rwa kumugweta na ati thaa yo yake ni ya 6 million. Haya flamboyance yo erona ni ariri iramuonia nywiri we ogicaria gia kuria ri we arite akahuna na ti oru tondu noko ni mbeca kera huthira but kwionania kuni kukurarakaria Kenya witangi kwana tari witangi niguo natuma a Kenya maigwe no these people ona ni magitukuire wana Njoroge ati mundu nayo kiratu mucitaga sinika kiratu kia bia jigana 800 kiratu angoro ti mwandike ni thirikari ri ni sawa no angoro andikitwo na mushara yatwikaga ri nirona ni ariri kuri okahuna ugatahikira andu especially marararira and those are the things no ugithoma gathiti no iratwira kira kiratuma akenya meketia marakare baide ungigura gathiti ya the Standard mwiroreri ni ukumenya kiratuma kirwo ati akenya abunge ni marero matige kindu kiretwo vacuity and attempt augustness o wikagia kura ati tondu ni thani cia kinya ni die hota tadi page 7 igwa ndo ayuthira maratwira page 7 ni hundu marera kana njurage mundu ngoigewe nena nimenya ni andu marauga this is page 7 ayuthi maraiga Gen Z raiga atiriri abungere megwikiria kure no tondu muthiri gwera ikirio ya muico ire ya kwa last week na ndari na muno tena ni magacemania nao marauga atiriri mekumeherite ine icio we wikia kura muthenya wa muthi mubunge ri na ndio matire na itheru tondu twamwira hindi ĩyo no muti iguire thaici ni mwerwo ati waikia kura ya yes mheshimiwa ni ukweherio gite kiu wikareire ni Gen Z na maraiga atiriri they insisted on smoking out MPs who betrayed their call the daunting task involved in their removal notwithstanding kono wira murito kweheria mubunge no maraiga ni mena njira cio cia gwikatia cia kweheria mheshimiwa uria gwikia kura ya yes uguo mheshimiwa wakwa ugithie gwikia kura umuthi umenye waikia kura ya yes ni ukeherio gite-ini kiu giaku munene na matikanege inororitie kire atia ni twamera wa githinji na niko twacokera to unseat MPs backing the financial bill twacokera hau pio na maraiga atiri kwanja Gen Z ne maragenia ha maraiga we have the power in our hands and we decide who to give power and who to take away the power from ugo ndikugate kama u ate ithue tukuga no kwinia thumbe na twina hinya wa gukweheria na gukutunya thumbe yo we turikira andu aya turikira yuthi maturikire na umaririo uri kwenda no ni ukumako ni ukamakora tuthi page 25 tondu ithue tukuga no kwinia thumbe na no tugutunya kwina andu tugatunya thumbe matinginia thumbe tutatuite cira ni manyita riu ni gathiti iraiga uria kuri riu ri there's ginya page 25 page 25 ni hodi hena ndeto igire kwenda ukuhe ni kwenda ukuhutiria cia macani ni macani na ithurano cio ni Friday na turonire ma director marorura na mbeca na makoni turegure maihuritie bia na turera mwananchi ndakarege kuria bia no agithurana akarwa no arathura tondu maroka na mbeca njega ukineo ngiri 10 ire Mukenya ni ndirakuria ona muteti ange ukana bia ndukatige bia no ugikia kura ukamenya no ukamathuthuria tondu watiga bia icio ni cianyu na ndenda unjire no ucio ngithukuma mbeca ahote kwigurira thaa ya ngiri ya milioni 6 na mbeca ciake cia muhuko
karari hoki ana nene ndari go no cio 6 million kai mubunge sharari hoki oyo cio ti TMP okay gonia no njira kana umenye acha ndiko nyonia ofea TMP ona TMCA acha ona ti umanire Njoroge ngoda gukwira ati KTDA ri arafu he kaundu ngwenda kwira andu mbeca ici twogo maria bia etigwo bia ciarehwo ri ai no mugithurana mundu ahuthire riri githimi giake na kigari kia iguru muno arafu mugathikiriria arikia kumuhe mbeca itura riri niko kungerathi next mugatengera kwa kamune agikinya ri mugakorwo ku tondu ni bia cianyu irari ni mbeca cianyu mureheirwo ri mbeca piuci cia ithurano cia KTDA niguo Njoroge wagithijio iga ucio ni watho wakwa haya riu ri ni marauga atiriri andu a KTDA KTDA banks on tea brand to venture into new markets marathondekire macani meru maria megucoka mendia mabũrũri mangĩ mageni matarari kuo tene hena macani mau maretwo Chai Gold macani ma Kenya rĩu maretagwo Chai Gold nĩ marendwo mũno kũrĩa United Arab Emirates, Turkmenistan, Yemen, Somalia, Egypt na Saudi Arabia na Ghana. Macani maitũ maretwo Chai Gold no kũrĩa Naivasha gwathi atĩa kũrĩa Naivasha rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ no nĩ gwakĩtwo dry port Netiguo? Tamaka dry port, the numbers of train delivering cargo to the facility dropped from 172 in 2022 to just 71. Niko iko yahigirwo. Acha no menya tene gwatuikite atiriri thirikari yendaga atiriri yari ku hindi iyo. Yendaga tuthamie tuhuthahuthie ukua clearing and forwarding tugimeta atia. One tuge kurehe kwa merigo kuma kuria Mombasa etige guka na bara yuke na reri. No thirikari no yoka ri ikirega. Nukura tikatire megithi ire ratwaraga indo kuria Naivasha ri 2022 president Uhuru akihera kwari na megithi 172 yatwaraga indo thaa ici ni 71 peke yake. Imagine guguthia ati ari hau we yende cia reke njarie riu ku to kunina tu to kuhura andu biashara to kwaga kindu tondu tariu Naivasha ri indi anjitie guthii wega muno kana tiguo Naivasha rathiite wega muno anyway urashira wega muno he mundu nderwa atiriri he mundu anjira atiriri ithuĩ mũmbunge witũ na ndikumugweta araturumire ta ciana mitandao-ini mũmbunge akoya thimũ yake agekira live arumage andu na nĩo makuhete kura Kamau niĩ andu mahete kanya ga guthikagĩrĩria haha njoke ndimatahĩkĩre no ucio urarumire andu ndikumugweta haha mheshimiwa mundu muthure eni Dona nginya ndirero akona kiburi na utoto ni andu maranyandikira haha ati akona kiburi na utoto haya turore no ngekona kiburi ni gikuyu ngwejera mo ikweta ngira maraturera hani agikuyu ni tukumenya no haya nani akona kiburi haya na akona utoto ili ukue na utoto siwe ni mtoto Kwa timo buge mukuru timo ndaiketia miaka muno niguo ndirarora haya kwa hivyo akona utoto kwa hivyo yeye ni mtoto haya utoto ri mundu atiga utoto na miaka igana rimwe ti miaka rimwe ni agani exposure ya kuna ulimo waku ari okinyeti mundu agimaraga akinya miaka igana haya tuge atiriri utoto na racokaniria na watoto acha ndacokanira na watoto Gen Z ti ciana ni andu agima kira mekite ri ni miaka yo etakinyete itu no ya 35 40 okay kwa ni andu agima mundu akinyete miaka 18 ni mundu mugima koguo ri mumbunge ucio ndakiritie 35 tukiuge one haya ni mugikuyu mundu takinyetie 35 athurwo na kiama kiriku toya kiama ni tuku no akenya ni maramumenya tondo na nginya andu magicokia message ciao ona ko wathoma haha ri tathome ino ni YouTube channel itu ri wanjira kiama ri ungagwetera kiama ni ngiota kumenya uri mwenu no nai akenya ra turariria umuthi nioge muno ona maundu mamwe turamera ni moe ni kumaririkania na tiri na monopoly ideas nona na iroka tarithathi message ciuka tarithathi tiga kuruma andu tiga guturikira andu don't maririe wega these people mena marakara mundu ararakara ni riri Kamau ukona mundu ni guitanga raitanga mbeca na mushahara ri ni nyumu murihaga acokia guturikire nona ni anana yes kuruma andu ta ciana mheshimiwa we tathio hoe muhera kuri andu acio mheshimiwa wakiruma andu waku uguo
Yes, and people are mad. Munene kai andu marakarite rotari wona. Wakiruma na muno nawe munene kai hau. Urakarara ni na andu niki munene. Ngoro ndui no ndu mwega wa kumera kira. Nanyita. Kamaru. Nona hii? You see, rora. Siro katari dani. Nayo ona video ndatumirwo. Ndatumirwo maundu mothe. Ni haria itari na hinya wa kugweta no. But ni nderwo na ingiraga mitandao-ini kuruma andu kunyororia andu video ndena haha riu ni ndamenya no no ndikwanirira no na gweciria undu uria mwega ni aririo ni aria akuru tondu makire kuo makimwira mutongori karanagia atia na muingi andu itura riu ria kiritingiaga andu maketie tumatuko he muthuri ngumenya wa itura riu na kendi kumugweta ritwa nigetha gutikamenya no muthuri ucio no murata witu no tumwaririe nigetha akiaririe ucio mweshimiwa atige kuruma andu ati uthie mitandao-ini guturithia andu na no menya kindu kingegwika angoro ni mugi ndikuwa ni mweka ni mukigu athie ere andu sorry anyita uthie were andu ki ni tha ria thaigirire ndiracokerera riu andira ikara no memerekia murihire gukorwo na mundu twa Boniface Karuri ni manager wa maundu megi horo wa wonjoria company ya Silverseed. Thegio na ni tukorwo na Karanja wa Mariamu no wakure Naivasha East mutongoria muthure kuone ukatwari horo wa watho uyu matura-ini na uria maundu ma mekuhutia andu kuria matura-ini o tugikagia maitho uria bururi waikaire ndimwire wa mbere ati bururi uyu ni witu ithuothe tutikona bururi ungi twende bururi uyu muno na tuheana iteo o mundu agithie mihango yake ria gukorwo agithie tukorwo turi andu megutiana na andu meguthikaniriria na aria magibatie gukorwo makiiga thayo makao makiiga thayo aria mari utongoria-ini na inyu murute wira wanyu ta atongoria na we urarumana mitandao-ini mweshimiwa please tigatu he andu gitio amu ni maguthurire na mari na kihoto gia kwiaria tiga kuhuhania na andu aria makuhire kura mweshimiwa tiga gututahikira munene tuhe gitio gitu turi ta muingi wa bururi uyu niguo na tondu ni ndona ni ara twirorera ni andumira message yo mwenyewe haja akejuge ati utie mugiko itaragia nake koguo na gutire mutongoria mugiko itoi anyita na gutire mutongoria mugiko itari daria nake na gutire itoi koguo ni anyandikira haha no ni andike ku ararumanire tondu anarumanira haha munene ndonarumanira haha rucine koguo ararumanire coka kuo wa apologize kuo ti haha he Kamau na hindi ingi tukaneke uguo amu 2027 ndiri haraihu na muingi wina kura na Ngai ni egutukinyaniria ndina uma ucio na tugaikia kura ndikugo ri gaikio no muingi ni ugaikia kura hindi yo na kura niyo ngeheria nginya andu taya maratahikira andu. Thank you very much. Gaturekeria hau mwiroreri wa Inoro TV. Ndiracokeria no memerekia muri hetu kona mundu etagwo Boniface Kairũ ni manager wa wendia kuria company ya wendia wa migunda ya Silverseed koguo ndugathi haraya thutha cio Kamau Akang'ethe ekora githi kuria Naivasha nigetha mucamanie na wa Mariamu ureta gukoraga rumirire ma MCA goko bururi-ini. Na ngara karamu gako.